Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV ni reingira ithaa ria keri ria Inooro Ruciini haria ngurehagira ageni kuringana na uria muratwitia kana kuringana na uria bururi weikaire. Tukwingira nginya kundu gwitagwo Ruiru biashara ward, twina MCA wa itura riri Elijah Njoroge na nowe majority whip thiini wa county ya Kiambu. No itanamba kumurehe mitambo-ini ni ndakuona mundu gwitwo John Mutonga we haria Muthiga Kikuyu Kiambu. Benjamin we kuria Shaka ni ndakuona Macharia Karish Macharia wa Kamango ni ndakuona ukiuria ni gutekana ni nako. Mwangi taxi driver we kuria Ruiru rauga tongoria anyiri acha uguo muraria tiguo. Mwalimu Faith kuma Doni ni ndona ndumiriri yaku. Kimathi we kuria kundu gwitwo Isiolo senior wa 45 ni ndakuona ona mundu gwitwo Macharia ukiuga ni mahatiri undu urona wikitwo ni thirikari ya Jubilee. Maina wa Kamau we Keno ni nguheana namba yaku kuri producer witu na mundu gwitwo Anne kuma Mangu Karure ni ni ngavana wa Ngogoyo ndire muhagure ndieheretie. Riu reke twingire thiini wa itura riri rigwitwo biashara ward kuria Ruiru. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cio kiana namba itu ya SMS goko studio no iri imwe ya 22488. Mheshimiwa Njoroge. Yes. Gaithika muno. Karibu sana. Asante sana. Nitagwo Njoroge. Njigua magigwita nginya kururia. Yes. Witagwo kururia niki? Ni ana kiariru majita kururia. Tondu hindi ndeka campaign governor wa mbere wa Kiambu wetagwo William Kabogo hindi mwathire gwika campaign kuria Ruiru arikia kwariria andu akira andu ni akumaheka mucere na akimaheka mucere athie jesi igitigwo nani na ndagithite nigetha heo kamweke ga kuhoya kura na jesi gikinjira riu we nawe mucere ne twaheo we no nginya urute cia cumbi tururie mucere uria twahe ndaruta cia cumbi ngigitwika kururia kuma hindi yes na rikiruma thank you muno. Biashara ward hana atia? Biashara ward ni kwega na ni ndirunguithie ni andu aingi muno a Ruiru ndageithika mambiriirio ni my mother na my wife tagwo Beth na my sons na andu a Ruiru at large kuu ni kuigua andu ta Jo Modia Joyce na Serian Muhei othe majira kwithie andu othe a Ruiru town na njoe kamweke akademageithie mari othe na ngeithia andu othe a Kiambu county MCs othe a Kiambu county aria ndongoragia ndeta chief whip na eroreri othe Inooro TV kabisa na njokere Inooro TV ngatho ngendu akamweke gaka na nawe ngucokerie ngatho ya njeriga haha ndokite ngihoya kura na Ngai ikindeithia ngingira ndacokia ngatho muno. Asante. Karibu sana. No nyende kuga ati tutanajiriria horo wa kwaririria maundu ma biashara ward Ruiru ni ndi interest kuo noti cia kurugama. Ni twiragwo rimwe mundu akadeclare ni ndi interest Ruiru noti cia uteti ti cia kurugama aca. Mwaka ni wathira Njoroge kuma twa muthura ungirahira kiwe wikire andu a biashara ward. Nyambe njuge ndathurwo mweri we 8 ndianire mwaka umwe na reke njuge ni ndambirie wira wa kuruta wa kwagiria mabarabara ma Ruiru niguo na barabara ira ndahutire itagwo barabara ya Watalam nyo ndambire guthondeka barabara ya Pefa barabara ya Happy Moment Kibugi icio ciothe guthie ngicokeraga nigetha andu mahote kugerera tugithia na mbere gwibanga ni atia ithondekwo permanent gutari tidaikigia andu maundu ta kwenja mai kuria thibitari ya Ruiru ni twenjete kwambiriria mubango wa thoko iria irakurene muno ya Ruiru Ruiru turaka thoko ya milioni 300 igukorwo ikihe andu aingi muno irakuo thiini wa haria thoko iria ya Ruiru o hau niho andu megwoko kio hanini na mubango ucio ni wambitie ona tui processing ya kuweka compensation kuria acio maruta wira nigetha mehere hanini thoko ya kuona mwaka umwe macio na mangi maingi ni tukoretwo tugibangira Ruiru ngamekira thiini wa budget ya Kiambu county na maundu-ini maingi riu na ministry tofauti ni gukorwo ikihutio kuringana na twabangire thiini wa budget. He mundu etagwo Mwangi taxi driver ni ngumerete mandumire ciuria Mwangi atwarithagia ngari cia taxi aruga atiriri thina uria munene fiu muronire biashara ward ni kioro na barabara niguo tuthinikire kwanja haria reri-ini jamu ituraga ho. Mwangi ni kaga muno ne kuria kiuria kiu to ni kiuritio ni andu aingi muno na njuge thina uria ndionire munene muno Ruiru thaici ni wa kioro kiu kirakirwo thini wa Ruiru town
thĩinĩ wa ministry ya water and environment. Nĩ wega Mwanjiko amenye atĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ministries, na ndũngĩoya mbeca cia ministry ya bara ũtware ministry ya water kana ũtware ya ministry ya health. Ũguo ndathiĩ kwĩ minister wa health ngũmũhoya maũndũ ma health, ndathiĩ kwĩ ministry wa gĩthomo ndĩmũhoe maũndũ ma gĩthomo, na ndĩmwĩre ona magĩrĩirwo nĩ gũkena mũno andũ a Ruiru. Ministry ya water na environment ndĩrĩ ũndũ ĩrekaga Ruiru na gũtirĩ ũndũ ĩreka Ruiru, tondũ Ruiru nĩ ĩngĩthurwo kwarĩ na kĩoro kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa stage ya Ruiru, na nĩkĩo andũ othe maragĩra raini, na andũ disabled kĩoro kĩu matingĩthiĩ. Ũguo kĩoro kĩu ndĩrambirie thĩinĩ gatagatĩ wa Equity Bank na KCB hau gatagatĩ thĩinĩ wa garden ya Ruiru, nĩ tondũ Ruiru gũtirĩ kĩoro kĩna disabled, gũtirĩ na cioro cia kũigana. Ndĩraka kĩoro very modern na tũtigĩte gwaka kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩ tũraka thĩinĩ wa Ruiru Stadium na tũraka kĩngĩ thĩinĩ wa Ruiru District Hospital. Yes. Kajamu karĩ ũgwĩka atĩa nako gĩtango mũno handũ hau harĩa reri-inĩ. Harĩa reri-inĩ nĩ harĩ na hatũire marima mau mĩaka mĩingĩ. Nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ very clear. Barabara ĩyo yumĩte Kamiti Road ĩgaikũrũka ĩkahutia reri, ũcio ĩyo bara ĩ thĩinĩ wa national government na ithuĩ tũrutaga wĩra thĩinĩ wa county government. Ũguo mũndũ ũrĩa no ũrathondekire hau reri-inĩ nĩ MP wa Ruiru, tondũ nĩ thĩinĩ wa national government. Ithuĩ atĩ tũngĩtwara mbia cia mũingĩ hau tũngĩrwo nĩ misuse of public funds, no nĩ hanathondekirwo na nĩ hekwaramio nĩgetha njamu ĩthire. Na ningĩ wĩra wanaigua kiugo reri, area yothe ĩna reri ĩkoragwo ya andũ a reri, nĩ wĩra wa andũ a reri gũthondeka ũndũ mũgithi wao rĩhetũkaga na ngari kahĩtũkana. Hau ndũrorĩra wĩra waku? Ndirorĩra wĩra wakwa ti wakwa ũcio. Nĩ ũthiĩte kuo kamera tondũ nĩ rĩu mũingĩ no ũremwo gũthiĩ kuo na nĩkĩo magĩgũthurĩte. Nĩndĩmerĩte nĩ ndambĩte ngĩra mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara na akĩigua na agĩthondeka, already nĩ hathondeke, ngwĩciria Mwangi nderĩga Ruiru. Pefa Road ĩyo wagweta rĩ, mũndũ ũrauga yatiganĩirio tene 1998. Pefa Road na ona ũcio nderĩga Ruiru, barabara ya Pefa Road nderĩga Ruiru actually ndĩrĩ yathondekwo kuma rĩrĩa ciagũrirwo ciagairwo thĩinĩ wa Ruiru, na nĩ niĩ mũndũ wa mbere gũtũma hagie na bara, na ona icio itigarĩte tokorwo Ruiru ngĩingĩra barabara icio itirĩ marĩtwa. Rĩu tokorwo ĩrĩa areta Pefa Road tio ndĩreta Pefa Road tondũ access nĩ nyingĩ. Barabara cia Ruiru itirĩ marĩtwa? Itirĩ marĩtwa. Nĩ niĩ mũndũ wa mbere ndĩraugire na ndĩragazetithia cikorwo na marĩtwa, na ndera aikari a Ruiru o mũndũ gabara kahao gakorwo makĩheana rĩtwa rĩa mekwenda ĩtagwo ũndũ ũngĩranĩra kuma ĩtemwe Ngogoyo. Ngogoyo Street kana Ngogoyo Road. Thengiũ nĩ wageithio nĩ Roman Kariuki wa Chapati Forum. Ndaithĩka mũno. Aranjĩra wĩ MCA wake. And we a very aggressive young man. Thank you very much Roman. Nĩ wa Chapati Forum nĩ wa biacara wao. Nĩguo thengio. Wĩra wa majority whip nĩ ũrĩkũ ũyũ waheirwo wathurwo MCA? Majority whip nĩ mũtongoria wa ajumbe arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa mbunge. Na wĩra wa whip nĩ gũtigĩrĩra atĩ ambunge a Kiambu County mena discipline, nĩ moka thĩinĩ wa mbunge, mbunge ina quorum, na whip nĩ kuga kuonia njĩra, ukamera umaha tũkorora haha, na ucio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta. Na ngũciona mũkĩrora nĩ wĩiguĩte ona ũngĩigua kwĩna bara Kiambu County ndũiguĩte bara thĩinĩ wa mbunge, ucio nĩguo wĩra wakwa. Rĩu no ũkĩnjĩre kana nĩ ndutĩte wĩra kana ndutĩte. No gũtuĩkaga nĩ mwahũnirio nĩ governor, nĩkĩo bara nĩkĩo takoragwo na rĩrĩ na kũria ciũria. Nĩkĩo ngwĩre kaũndũ kamwe na ngwarĩrĩria MCAs. Nĩ tũrũmagĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩario thĩinĩ wa social media. MCAs mũndũ athiĩ he governor eka request aheo, ta rĩu niĩ ndĩmwĩre governor hetũkĩria kĩoro gĩkĩ kĩ Ruiru, hetũkĩria kĩoro gĩkĩ ndĩraka thĩinĩ wa thibitarĩ, nyenjera borehole ĩrĩa tũrenjire Ruiru District Hospital, na nyenjere niĩ ndirĩ na kĩũria kĩngĩ tũngĩũrania nake. Reke mararũa na acio angĩ niĩ itarĩ waho. Niĩ tũngĩũrania na governor baba yao angĩaga gwĩkĩra ũrĩa ndĩrenda andũ a Ruiru amekĩre, hau nĩho niĩ tũngĩũrania, na nĩ njũĩ andũ nĩ makĩũĩ niĩ ndigĩkĩraga. Yes. Ũguo MC matihũnĩtio, actually mau nĩ maheni, na nĩ ũru mũno kwarĩrĩria mũndũ atarĩ ho. Matihũnĩtio nĩ mũndũ, nĩ wĩra marutĩirwo mũndũ atwara request ĩkahĩtũka. Mũrona ũtongoria wa Ruiru wa Kiambu ĩrĩ yothe atĩa? Ũtongoria wa Kiambu ũkoragwo wayanĩte maita merĩ, nĩ kũrĩ ũtongoria wa mbunge na nĩ kũrĩ ũtongoria wa executive. Wa mbunge ũtongoretio nĩ speaker witũ etagwo Mheshimiwa Ndisho, na ũcio ũngĩ ũtongoretio nĩ baba yao. Ũranjũria ũrĩkũ? Merĩ. Wothe. Wa mbunge wĩ sawa na nĩ ũthiĩte wega mũno, na ambunge nĩ marutaga wĩra wega mũno. Naguo wa baba yao
niguo wa executive ya Kiambu County onaguo ndungirwo ni uthiete uru ungitara ati ni mwaka wa mbere mundu ucio e ofisi-ini mwaka wa mbere na umenye thini wa mwaka wa mbere ni hari na mieri 5 ya guthondeka thirikari kumenya systems na gutigirira ni wanyitira haria uri ungi aratigirira haha matatwaranaga wega na deputy wake hau gwiciria ni uhoro wa ki ofisi na ni hari undu ingienda kuga ni ati thina ucio ni ndiwiguite na ni waririirio hinda-ini thini wa Kiambu no thina ti baba yao na thina ti Nyoro thina ni katiba katiba ya Kenya ndiugite wira wa deputy governor ni yugite wira wa governor no ndiugite wira wa deputy governor hatiri handu na hamwe heritwo deputy governor arikaga uguo ungiona hihi hena thina ucio wa kurutithania wira ni katiba taugite andu aya marutaga wira atia niguo uguo katiba ikono icenjio kana iko amendment deputy governor aheo wira ni katiba yenyewe thegio tareke tuigwe riri bwana kururia maoni maku iguru rigie mubango wa governor wa Kasoba yes kuria o muthenya kuthira goma milioni ma mbeca thini wa county ya Kiambu yes maoni makwa ni ati Kasoba yandikite andu a Kiambu County na hakwa njariririe andu a biashara ward Kasoba thini wa Ruiru biashara ward twandikirwo andu 200 thaa ici turaria nawe na andu acio ungiuka Ruiru kwanja handu hetagwo Macako anaki acio matire mandikwo wira anaki ingi mararuta wira ucio na ni amwe makoretwo makinyitithania na ndawa cia kurevia na njohi njuru na kuma mandikwo ni magarurukite na njira nene muno na tariu korwo ni kunjuria wa njuria kana ingienda Kasoba ithi na mbere biashara ward kana ithire ni ngiuga biashara ward ithie na mbere tondu mundu rauga ihuru ingimuria atiriri andu aya ma kwandikwo ri mekuruta mbia ku kana mekuheo wira uriku ni ngwenda andu mamenye undu umwe uhoro wa Kasoba thini wa bururi wa Kenya ni kuri andu maita matatu ni kuri andu makoragwo mathomeire tawe we uri uthomeire wandiki wa mohoro na ni kuri andu angi makoragwo mena uhoti wa guthomera wandiki wa mohoro no matire na uhoti acio ni andu akeri ni kuri andu angi guthoma matingienda guthoma na matithomete na matire na mwihoko wa guthoma andu acio nio makoragwo maringi thini wa Kiambu na handu ha mundu aikare atari na mwihoko ri mundu ucio ni aheo kawira na uririkani andu acio nio na maumira guthurana mundu ucio ndari maratathi atire handu angithi kuria wira uguo ni ukamuhe kawira akona kindu ekwinukia gwake na nie ndiona gwi sawa yes uhoro ucio wa kuga ati ni kurahuthirwo mamilioni ma mbeca ti maheni ni irahuthika to ni milioni 2 per day no kiuria kiria ngukuria ni kimwe Kiambu County irogotaga mbia cigana muthenya umwe aikwira rogota milioni tuge ta 20 muthenya umwe ri ni mahitia mariku kuri handu a Kiambu County milioni 2 igitigare 18 no priority iyo ni priority ucio niguo ndu uria wakiria muno Kiambu kengwire kaundu kamwe uhuthire milioni 2 o muthenya thirikari milioni 2 ti kindu thini wa Kiambu County ikiu ti kindu tondu county iyo iheagwo bilioni 9 thini wa mwaka umwe ni national government milioni 2 ti kindu uringithanitie iheagwo bilioni 9 watnyita na mangia kuhewa andu icio ri milioni icio 2 cingithie ku tondu mbere matiraheagwo ri na riu ni maraheo ri na gutire project irugamite ri ni mahitia mareko uru ni kwirwo atiriri bia cia heo thini iroirwo ikarihe andu aria kana bia cia basari ditiraheano ikarihe andu aria ni gwekirwo public kiria participation kuhitukio ndu uyu wa kuthira milioni 2 cia andu o muthenya mwiki wa Kiambu ni woririo no gitikira na mwiki wa Kiambu ngiuga atia tondu we ugati kindu no nyende kuigwa andu a Kiambu mangiuga toro wa milioni 2 o muthenya mwiki ni woririo no gitikira gwikwo au number 2 andu acio 5,000 mahuthira milioni ni mathurimirwo wega makionekana kona andu acio ni a Kiambu wauga kwaku kwina andu 200 ni mabiu andu acio 200 ni a biashara ward ni a Ruiru na wina manogu ndina uma wate andu aria mandikitwo thini wa biashara ward othe ni a Ruiru ni thini wa Ruiru tuhuthira system ya athuri itura na andu a Ruiru othe ni moikaine tondu ni agicagi gitagwo gwa Gitambaya mari othe moyaine nginya nyumba kwa nyumba ti andu mokire ukandikwa atiritwo uguo ni andu a Kiambu County ni wanjure kiuria public participation ni gwekirwo public participation actually onacio mandikitwo ni members of the public ti andu magiritwo nja ni members of the public very well yes haya thank you mundu gwitwo Waboi yes Waboi wa Githurai yes thank you Waboi ndwagaga ajira goithia muno ndaithika Mheshimiwa Njoroge yes reke njuge gwaka kioro ti uru yes
kiu kirakirwo Ruiru Yes. no kungirare kwegega korwo kirakirwo Ruiru stadium tondu stage kwina kioro kingi. Thank you muno Wambui, thank you muno zino wa Githura-ini ndimui uhoro ni kugwetera ndakwira kwina priorities kwina kioro ki thiine wa stage ya Ruiru na nie ndirakire kioro kia ahetukiri na andu aria me thiine wa Ruiru town na ndakwira ni kurakwo kingi gikambia Jumatatu thiine wa Ruiru stadium na ndakwira kwina kirakwo thiine wa Ruiru district hospital igwa koi nyingi under the Ministry of Water and Environment. Neguo iraria bia cigana? Iraria milioni 3. Kioro? Yes. Kimwe? Yeah. Gwaka? Kakirako atia? Kirako ngwiciria no ukire wone. Kiari kari tugikira unjiri uke wone. Milioni 3. Kiraria milioni 3 kirako giconnectwo na siwa gicoke ni modern kina mwena wa disabled kina mwena wa thuri kina mwena wa tumia gwicioro sizes tofauti ni ndirakairia nene. Na gutire kingi ta kiu by the way gutire kiero kingi ta kiu ona nikio rigwa kina uritu munene ugu thiini wa Ruiru yothe gutire kiero ta kiria kirakwo Ruiru na ukigerera Ruiru ukione kiero kiu. Okay. Aya. Ciringi milioni 3 thengio. Ni ndikuga ni nyingi kana ti nyingi. Tondu ndire na no ni wacio uroragwo na BQ tondu giakie tukagio ni engineer MCA governor au acio matikoragwo handu mari ni harendo kioro ni ndagwa ni hekwenda kioro ma engineer mathi mathondeke ma architecture mathi macore kiiro ni mbeca cigana kiheano contract na kiambiririe gwako na process yothe ni rumirirwo na ni ngambe kurumirirwo. Steve kuma Gitambaya. Yes. Ira muhes Joroge tuthondekere njira iria yumite Hilltop nginya Embassy House. Yes. Hena irima riuru muno hakuhi na Embassy na aragikwira hongera wira waku ni uroneka ambia na hongera kana auga ira mheshimiwa ira mheshimiwa uguo okay no wega iyo bara ni guthondekwo mwena wa bara andu a Ruiru ndigira ona acio ngi maragutumira messages wona ya bara ona ndwatinde ugithoma cia bara ciothe ci thiini wa work plan itu Ruiru ni ratwikire municipality ni uguo ni ratwikire muthubari ni town nene riu na ni turaheirwo mbeca cia World Bank tunyitania na Kiambu County Government barabara cio ciothe yambiririo nginya na ya wataalamu iyo turekira rami ya gospel turekira rami ona ino yumite ha Masako igere Matopeni ikinye Kimuri yambate hutia wataalamu hau turekira rami na ni undu muhetukie na turambiriria mwaka uyu turi na mbia cia municipality oguo andu a Gitambaya matindiraga na uhoro wa maram gukorwo DMCA wa mbere kanjura wa mbere gukirania Ruiru na rami wa Gitambaya kuma mwiso nginya mwiso bypass. Yes. Ni mbeca cigana icio iroka Ruiru kuroka 484 million Ruiru constituency igayanwo ni ward 10. Yes. Aya thank you. He mundu wetagwo Fred wa biashara. Yes. Ni marihaga igoti kuria Ruiru na ni nyuo mukirihagwo no giko garbage collection. Yes. Na rukungu ni kuri na thina ucio wa iyo ni department ni Ministry ya Water and Environment uria ngugite iria ngukwirite ndiakaga cioro Ruiru ni hindi ndiramatindika na tukiri na governor to ne ukihitukagiria project icio njuge ni turenda kugura na mbeca cia municipality iria turaheo ni tukugura rori ya takataka ni rori gutakoragwo tondu rori ya Ruiru constituency yo ya takataka kuma Githurai no yo ya Kahawa na no yo ka kuya Ruiru na andu acio ni ingi muno urikane Ruiru andu ingi piu population ni iguru muno uguo turenda kugure rori ya takataka ya biashara ward twakorwo neyo uhoro wakwa na wathira. Yes. Thank you. Bara ya kioro ni anene haha he mundu uretwo Tanie Kamau ni wa biashara ward aruga barabara ya wataalamu yathondekirwo ni Gathogo ni mheshimiwa Gathogo iriku barabara ya wataalamu ati barabara ya wataalamu yathondekirwo hindi ya MPS ta Gathogo agacoka akarikiria na I think priority ya cioro yagirire Ruiru district hospital not town ta mucokeria riwe acha we mucokerie mundu angiuga ati kioro gitikwenda Ruiru town ona that is common sense Ruiru town ni renda kioro na ti kimwe na ti igiri na ona itirako igiri ni tugwaka nyingi nigetha mugeni wothe uroka thiini wa Ruiru ndugatinde ukiuria kioro niku ungithi thiini wa mikawa ya Ruiru ta mukawa witagwo Ndigithu na Ngururia na icio ingi andu aria matonyaga guthie kioro ni ingi gukira aria mathiaga kuria iyo ni research njikite uguo njikite kioro kia muingi
na uhoro wa kioro to nĩ njũĩ nĩ kĩingĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno arĩa mararũgama nginya 2022 na arĩa marecia nĩ campaign ndĩreka nakĩo ĩyo ũhoro wa mbara ĩyo mũtige tondũ ĩyo ndiratiga narua cioro cigũkorwo kona gwa kona thĩinĩ wa Ruiru ũhoro wa kioro na ndũganjĩre rĩngĩ by the way gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kioro nĩ basic need kana tiguo Kamau no na andũ acio kamoragia atĩrĩrĩ mbere tondũ nĩ matũraga mathuranaga rĩ ona ta thirikari ĩyo ĩrarĩ ho mbere rĩ koraga gwakwo cioro nĩ kĩna nĩ kwari na ministry ya environment na nĩyo yakaga cioro nĩkĩ gũtararĩ ona thoko ya Ruiru gũtara kĩrĩ ndũĩ niĩ ndingĩgũkũria ciũria tondũ nĩo marandũmĩra haha ndingĩkorwo ngĩruta wĩra wakwa he ũndũ wa gwetwo hau atĩ barabara ya Wataram yakĩtwo nĩ Esther Gathoko nĩ mahĩtia manene mau na andũ maheanaga information ĩrĩa yagĩrĩire ndaingĩra mũthenya wa mbere mũthenya ũngĩ ndĩkire request ya barabara ya Wataram twekaga campaign na marima maingĩ mũno Esther gũtirĩ barabara ya Wataram athondekete ĩyo yathondekagwo nĩ county government ya Kiambu Esther ararutagĩra wĩra national government rĩu acio tokorwo nĩ campaign ya Esther aya rĩu we no ũcokio ũguo no andũ niĩ wĩra wakwa nĩ kũria ciũria ndingĩheana macokio ndenda tũhũmũke no rĩrĩ hĩndĩ ya gavana Kabogo thibitarĩ cia Kiambu ciarĩ njega citiagaga ndawa rũgamĩra hau na ciarĩ theru rũgamĩra hau ndũkĩreke gavana Kabogo thibitarĩ ciarĩ njega ya Ruiru nĩ kĩũria rĩu nĩkĩo ndĩroka gũkũria no ũmũthĩ ũyũ na nĩ kuongererwo tũmaĩ no ũmũthĩ ũyũ thibitarĩ cia Kiambu nĩ ciathũkire ũyũ areita a concerned citizen ũngĩmwĩra atĩa nĩkĩ mwekire nacio thengio concerned citizen thibitarĩ cia Kiambu na niĩ njarĩrĩrie ya Ruiru he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra Kamau na ũndũ ũcio ũnyitwo very very seriously Kiambu county nyitanĩte na Nairobi na tarĩu ũngĩnjĩra thibitarĩ gwakwa niĩ kwĩna thibitarĩ igĩrĩ biashara ward kwĩna ĩrĩa nene ya district hospital na kwĩna ya Gĩthũngũri ya Gĩthũngũri thĩinĩ wa thibitarĩ wa regime ĩyo yarĩ hau mbere ndĩarĩ maternity rĩu nĩ ndĩrekĩrire maternity ngwĩciria nĩ change ya Ruiru district hospital ona maĩ ndĩrarĩ rĩu nĩ tũrenjire maĩ nĩ menjetwo rĩndĩ mekũu na thibitarĩ ĩyo ya Ruiru andũ mamenye nĩ tũraririe na national government tunyitanire na muheshimiwa Simon Kĩng'ara tugerie kwĩra national government matwakire thibitarĩ nene na thibitarĩ ĩrĩa ĩcoretwo thĩinĩ wa Ruiru nĩ ya 1 billion nĩ thibitarĩ nene na nĩ gũkorwo na services hakuhĩ ciothe na tũkorwo na casualty tondũ Ruiru ĩ thĩinĩ wa super highway na nĩ gũkoragwo na mĩtino mĩingĩ mũno na oho tondũ wahutia thibitarĩ nĩ harĩ mocarĩ yambĩrĩirio thĩinĩ wa Ruiru district hospital nĩ kanjũ iria cia tene igĩtiganĩrio handũ gatagatĩ ĩyo nĩ tũramĩrĩkia mwaka ũyũ tondũ mbeca nyingĩ revenue nyingĩ thiaga tuge igathiĩ Kenyatta University Funeral Home ikorĩra kũu na nĩ mbeca tũngĩgũra nacio ndawa na nĩ ũru mũno ta rĩu mwĩrĩ for example ũngĩkwĩra thibitarĩ ya Ruiru ũikaraga mũthenya mũgima andũ ao mangĩoka kũgũtwara Thika na agĩkorwo kwĩrĩire thĩinĩ wa wodi nĩ ũru mũno gũikarania na andũ me muoyo na mũndũ ũhurũkĩte ũguo nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ gũkĩambia kũruta wĩra aya thengio reke tũhũmũke twacokereria nĩ ngoro wa ciũria na moni marĩa mũrandũmĩra kũhĩtũkĩra 22488 reke wongererwo tũmaĩ twĩna MC Elijah Njoroge kana kũrũria na wa biashara ward kũrĩa Ruiru tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria na mũrangenia mũno nĩ ũndũ wa ciũria iria mũratũma gũkũ studio